na kuma hindi iria wahandikire George ni ahurire thimu na kijira uria kwahana riu family muigue muiganire na muigire hinya thirikari hamwe na ithuĩ hau hangi juge ta ndi mwena itura riri mundu wothe wi aha igweiganire kwina security uciria ni murona thirikari nene thirikari ikuria ogo muigue muiganire ndo cianyu ni menyerere na gwiciria kwina thayu thiini wa itura riri hau hangi njire aciari tondu ithuothe turi aciari aha ni tutirahingurire cukuru ciana ciothe icokio cukuru tondu acio ni mwatongoria maitu ma rucio thiini wa thirikari au hangi ugi na mbere na function ino tuigue tuiganire na Jehova uri oturaga muoyo ni eguthio na mbere na gutuhe ugitiri uria munene. Thank you muno, asanteni sana. Tumpigie makofi mazuri. Asante kwa maneno mazuri, tunashukuru sana. Gawito adina adima na kumwika wega. Thank you. Ni kuri na muthuri kana muratomwe wa family no na mendete muno etagwo Mr. Kimani orakoretwo ena baba witu nginya thibitari. I don't know where Mr. Kimani is na no twende tukumuhe kanya na kumuteithia. Kimani uko around? Walikuwa na mzee kule kwa hospitali. Ako pande gani? Ukuja. Mpigieni makofi. Huyu ni mzee wa maana sana. Ule iro wega mutari na kiundu. Thank you. Na no twende tukumuhe kiugo kimwe tu arehera birabi ciake kwi murata wake ni undu wa wira mwega arutete ukatuha mbere hanini. Asante sana. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe ni tuyokaga Ngai. Gitumi uyu murwa baitu ukomete ha. Ndiraigwa ndina kiha kinene muno tondu riria ahurire thimu akinjira Kimani witu uka ndi murwaru na ndiri undu ndirahota gwika. Nini ndatigire mihang'o yakwa ngithie ngimukora haria ngara akindwara kinya gwake nyumba. Twakinya nyumba ambire kunduma haria town Kirinyaga Miras thie ngure mutu wa ucuru njuke ndimurugire. Ndamurugire ucuru na akinywa utuku ucio akihirwo na ngimutwara Guru Nanak. Na ningucokeria George ngatho muno tondu maundu macio mothe tuikarite no my brother. George ni agereti handu hanene muno. Ona George ingira muhurire thimu kana ndimufuraci. No kuhorara hora kajuria Kimani kurathi atia kurathi uyu. Riu nie murwa baba ukome thayo na ithuothe twi haturirikania atiriri tugie na wendo gutiri mundu utagakama ithanduku-ini riri ndukanamene na ndukanamene ucio ungi ithuothe tukorwo twi na wendo thiini wa thino na ni ndikwaria maingi muno no kuhorera guhorera na Ngai amuige handu hega njui ati ona ndathie ni ngaringaringa murango gwake na ni akahingurira. Ngai amurathime. Thank you. Mureiro wega Ngai twakurathime na thina pena gukwe hinya ni mungiamongera rohi tondu ucio ni murata wa bata. Andu aria tuikaraga Nairobi ni muwi andu ungihurira andu kaingi makome busy ungita mundu akwiraga reke twethe mu family tondu nikumete ni wega kumagie na kanya na majira kwina thoni yao kwina Uncle Paul Juguna na kwina Peter Kimani. Kwendaga wa mathaa ma kanitha ni muiganirite ithe tiguo George na Michael. Your sister, you are good. Thank you so much. Anko karibu sana nigetha turehere ndumiriri yako ya macakaya. Thank you muno ndu akwe kanya kau kanini ona gutuika ndikwihariirie ati ni ndiruga kiugo no ni wega gukorwo mundu akiyumiriria tondu andu ndu ni mahetwo iheo mwanya akiheo gya kwaria ndoki na no kiheo mwanya oguo ingi tondu ira mwitikire kundekera so ni njuge gakinya rabirabi ciakwa
kuri family ino na tondu ni ni aniko wao ni andu ndimatite muno my brother oyu tondu no ndikimwitie brother akoro nigo ni tukiri ni muthuri ndirendete ndiratĩĩte tondu twarutanĩtie nake tene kũrĩa Nairobi arĩ o harakati-inĩ cia mĩethere ndĩrĩ mĩethereire rĩu ihinda rĩrĩa tũrakorirwo tũranĩtwo hanini acokire kũigua nĩarwarire na tondu no ihinda rĩa mũndũ rĩragĩkinyire rĩa gũkorwo agĩthama thĩ ĩno rĩ no tugire nĩ wendi wa Ngai koguo family ĩno niĩ ndamĩendera ũkirĩrĩria gũkorwo marĩ na thayũ na makorwo mendanĩte brother makĩrĩ George akĩrĩ na brother yake na makĩrĩ na sister yake so mũikare mwĩna rwendo rũmwe na mũmenyete atĩrĩrĩ nĩ mũnyitithanĩtio mũno nĩ baba wanyu na tondũ ithuĩ tũrĩ hota mama wanyu rĩ kũngĩkorwo kũrĩ na ũndũ mũngĩenda kũmenya rĩ kana kũrĩ ũndũ mũngĩenda tũterete na inyuĩ rĩ kwĩ maũndũ maingĩ tũngĩteithania nĩ ũndũ wa mũtũrĩre koguo mũtikaigue mwĩna guoya hĩndĩ ciothe mũngĩenda kwaria nani kana mũngĩenda kũnjarĩria George wamũhũrĩre thimũ na nĩgetha angĩkorwo gwĩ kaũndũ mũkwenda twarie rĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie na ũrĩa mũngĩenda tũteithanie nĩ ingĩkena mũno na tondũ mũtingĩkorwo mwĩna ũngĩ ũcio mũnene rĩ nĩ mũĩ okorwo nĩ buka wanyu na my father nĩ arakoretwo ahurũka gwa kahinda rĩ so niĩ nĩ niĩ ngũmũrũgamĩrĩra harĩa ngũhota angĩkorwo kwĩna kĩũria mũngĩhota kũria na angĩkorwo kũrĩ na ũkũria tũngĩhota gũkũria kana no nyitanĩri niĩ no njuge ndigũthimagia so auge mũiganĩire na mũhoreire ngoro Ngai nĩ ekũmũteithia so na ndio ndũngĩ. Thank you. Orera yani korohe rwega. Asante sana. Rĩu itegũte mahinda mangĩ nĩngũhoya gĩtĩo kĩnene mũno twĩtĩkĩre kwarahuka na magũrũ maitũ sababu tunataka kuingia kwa ibada ya kanisa. Kwa hivyo kwa heshima sana Mr. Garuya wa chairman, I hope hakuna mtu nimeacha. You are good. Sawa sawa. Naomba tusimame kwa miguu yetu sisi wote. Tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Na wale wako nje ya gate kuna viti huku ndani tafadhali. Wale wako nje ya gate na tuko pamoja kuna viti huku ndani mkubali kuingia. Nitaomba kwa heshima hii nimlete Reverend Mwangi ili aweze kuombea ibada na ndio tuweze kuingia katika kipindi cha worship. Tukimaliza worship nitawaambia vile tutafanya. So karibu sana mtumishi wa Mungu. Let us pray together. Tuombeeni pamoja. Mungu atatubariki. Ngai morio na Ngai Roho Mutheru we ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Ni thank you ni ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩega rĩa mĩaraho ya ũmũthĩ. Ni thank you ni ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ tũtarĩ twawona. Ni thank you papa mwega tondũ gĩkĩ nĩ kĩama wĩkĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tuonire mĩrũri ya riũa. Nĩ ũtũranĩte hamwe na ithuĩ tũgathiĩ thabarĩ ndaya. Wacoka watũrehe gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tumagarie ũmwe tũrendete mwathani amũkĩra ngatho kuma kũrĩ ithuĩ. Nino turambĩrĩria ibada ĩno ya kanitha papa mwega nĩndĩrakũhoya kuonekanĩrwo nĩwe akũhoya ũndũ wothe ũngĩkĩka haha ũgocithie rĩtwa rĩaku papa mwega na mũtugi nĩtũrahoya kuonekanĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ maitũ mothe na makĩria tũkĩũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno yatigĩtwo nĩ papa wao na igatigwo nĩ ithe mũtumia agatigwo nĩ mwendwa wake kũrĩ twana tũtigĩtwo nĩ guka wao kũrĩ arĩa maraciaranĩirwo kũrĩ arata mwathani ona kũrĩ arĩa metanĩtio na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ tondũ ũyũ nĩ mũthenya mũritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na mũtũrĩre wao nĩndakũhoya tũthiĩ na mbere na kũmomĩrĩria tũkĩmenyaga ona ithuĩ tũrĩ ageni na agendi gũkũ thĩ nĩ kwĩhĩtũkĩra tũrehĩtũkĩra mwathani nĩtũrahoya roho waku atuĩke woka na gũtũnyitithania tũrute igongona rĩrĩ twĩ kĩndũ kĩmwe twakũhoya roho wa guoya roho wa gwĩtigĩra roho mwathani ona wa kũmaka nĩguo tũraregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ papa mwega na mũtugi twĩkĩre hinya nĩgetha ũndũ ũyũ wothe ũrehe ngumo na ũgoci na kũrĩ we ona na hamwe na ithuĩ no twĩke maũndũ mega tũhoya ũguo twĩ ngwatanĩro thĩinĩ wake Kristo tũhoya na twacokia ngatho amen. Kwa hivyo tusiketi, tunataka kuingia katika kipindi cha worship. Karibu sana Karis, tuongoze katika worship. Asante. Tukamwabudu Bwana. Tamani kama
tukamtukuze Yesu. Yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu. Haleluya Yesu.